Ngalo cia mwanya ni gwitikira guthii na mbere na guturana guku kwa Inoro ntwako tugicokeria gicunjĩ kiu kingi kuria tukoragwo na mugeni muthenya wa muthenya mugeni tuikanye ta Kabinga wa Cira na ritwa ringi wa Thayo ndokoragwo akiruta wira wa gutigirira no akorwo ukigacira guku bururi-ini thiini wa kaunti cia 47 na to guku bururi-ini nginya mabũrũri-inĩ maria turigaine niwe tugukorwo nake muthenya wa umuthi tugoto wikimenya horo wigie Thayo tondu Thayo ni kindu kia bata muno hatari Thayo uthii wa na mbere ndungikorwo ukihanika hatari na Thayo ukuria ndungikorwo ugithii na mbere uguo no nginya tukorwo tukigacirithia Thayo na njira iria yagĩrĩire ririkana ngiko kire na mawoni oro mothe riendekirie kana ndu othe ugire tumenye iguru ria Thayo kana kiuria kingi oro giothe muthenya wa mothe tuli kwitukira na baiti ya ndumĩrĩri-inĩ 2288 kana uturire thimu imwe kwa imwe na baiti ya thimu ni kifugo 7 kifugo 5 karibu sana mundu wetu ni wega bona Muchoki ni kwega muno asante sana gutucerera muthenya wa muthe hino twajiririe na we gutwira ukoragwo wira waku wa kugacirithia Thayo ukoragwo ukiuruta atia na mutithanagia wira atia uhutanitie atia na kiama giki kinene kia USAID ni wega bona Muchoki mbere Kenya bejuge muthenya wa muthe ni holiday kuri aria marutaga wira na honge cia America na nikio itari wira muthenya wa muthe nikio hotira guka guku njoke ndimucokerie ngatho muno ni undu wa kunjita guku kwa Inoro ni njukaga kwa Inoro radio no ndire ndoka guku kwanyu na ndora ni kundu kwega na ni murathi na mbere wega thank you wa Julia wira uria ndutaga toguo wa introduce jitagwo Kabinga wa Cira wa Thayo gwitu ni kuria Mwea kaunti ya Kirinyaga anyumite itura ritagwo kia Maciri na mbere o document handu hetagwo Sagana ningoretwo ngiruta wira wa gwetha Thayo ihinda iraya na muno makiria giikaro giki kia Africa ungirora map ito ya Kenya umirutie oiria ria muhindi wambatite Somalia, Ethiopia, muhaka wa South Sudan na Uganda miaka yothe gutiri handu hatakoragwo na ngahi hana njira imwe kana iri ingi na ona tariu ni turaigua kwina ngahi hengi guka ya iria Somalia ni rakremu iria haria riganeirio kana haria rihitukiire Kenya ni rite gacunji na ni turona ningi matuku meguka hena thina guka wa iria tondu kangithii uria Somalia irenda nayo Pemba Island no igikorio na iri thiini wa Kenya koguo nayo Tanzania yuke iri thiini wa ki wa ngahi haicio riu warora mwaka witu wothe wa Kenya na Somalia naguo ni uri ngahi ha iria itumite nginya andu aria twitaga Al-Shabaab mone wikaro tondu maendaga kuria kwina ngahi ha tondu ku gutire ucio thirikari ndire kuo muno tondu kwina ngahi ha gutire mawatho nimekuhota guthikuo nimekuhota kuhe andu ya irio nimekuhota kuhe andu ya maundu maria matari makahana tario mareka kindu twitaga service provision magikara ku na magathondeka mauru mao maria tucokaga kuona Nairobi na ma cities maria mangi ungithiuruka uguo riu ukigerera haria Mandera na ho ni ukumenya ni tukirio na ngahi ha o icio ndagwete o itagwo Mandera Triangle na Somalia Ethiopia na Kenya mwena umwe mwena wa Ethiopia twina ngahi ha iria tukoragwo nacio ni undu wa clans tari mwena wa Kenya andu aria ingi ni aria twitaga Ngare mwena ucio ungi naguo twina Ndegodia waikuruka haria Wajia na Ndegodia ni mwaingi gukira Ngare ni system yo yothe ikoragwo iri na mathina macio ma clans kana bara cia clans ungikurukania na muhako ucio uke nginya Moyale ira twitaga Moyale Kenya Moyale Ethiopia na hau ni ugukiona ni tukoragwo na ngahiha ya muno makirio ni ya wathani tondu ni turi andu metagwo Borana ni aingi muno thiini wa Ethiopia ni aingi thiini wa Kenya ni turi na Ngare na thiini wa ithurano ni tuonire andu aria nini makijiunga hamwe nigetha maikieja Borana na igikioja tondu mahiroro gite kimwe kia MP county yothe Borana matikoragwo county ya Marsabit ikoragwo igiatho ni andu metagwo mejiungire magithondeka kindu gitagwo Regabu ni kuga Redire Gabra Gare na Bulji na riu baya ngi magikioja riu maikioja na umakirehe bara na nikio iguane turai na bara nyingi muno thutha ithurano ici turai nacio kuria mwena wa Marsabit ungikia batabata ni ugukora iria ria Turukana na riu hari andu atugwitaga mwena witu ni Turukana mwena wa Ethiopia ni turi na andu metagwo Melire acio nao maturaga maruaga na ni mari kacha ati Melire angienda kugimara
amba utengera akanyita kiongo kia muturukana akora nakio agatwarira thuri nigetha tuike ni njamba agimare mundu mutwacira angikorwo miene yothe bagweta guku bururi-ini ni tui kihumo kia ngucanio ici ni aira mihaka kana horo wigi kureithia kana maundu ma unduire gatagati ka ndurire icire niki tu ta bururi turemetwo ni gwetha kihonia na kuona kihonia nigetha bara icio kana ngahia icio ikorwo igithira kaimana reke tuge mabururi maria maturigiceirie na Kenya ebere ni tuonete uthii wa nambere muno makiria kuma riria twambaniririe na mathina maya otugu ndauga ungithi kuruta merire kana Lake Turkana umuthi ni uguthi ukore ni turi na honge kana structures iria riu irageria ku address kana kurora mathina maya mando aya maturite maumite ku na manginino atia tugathondeka nyamu twitaga peace committees na no wega ngwete ndauga ndutaga wira na ruhenge rwa USAID no ndi haha as an individual as a Mukenya no ndi represent USAID jugire twirutha muthenya wa muthi koguo mundu i hau ndagecirie njukite ku represent USAID njukite ku represent ni ndi kavinga na Mukenya na Mukenya wendete bururi witu nikio njukire nigetha twaririe horo cio angaheha ndakiuga riu ni turi na structures iria twitaga peace committees tukiruthania wira na thirikari o muhaka ni kuri thirikari ya turarutithania wira nacio tariu thiini wa Turkana kana Lake Turkana mweno mwe twina Kenya mweno ucio ungi twina Ethiopia mweno ucio ungi twina South Sudan ndukakiriganirwo ona South Sudan yo nyene mathina ine mayo otore Somalia mathina ine mayo riu tukiaria uhoro wa mihaka kwina maundu mangi mara happen ku thiini South Sudan yo muthi no maragethi na mbere na kuria gwithondeka no kumenya ni turi na problem ya haro ire kuri turahopa riu Raila Kimasha ni ararikirie gwa point hana ta vice president ko guru maundu mahota gwithi makiagiraga no kuri na ngahi hatoru no gwikaga uguo bwana Muchoki mukigeria kunina ngahi heno ingina yege thondeka Raila Kimasha agia na makapteni na mezi ciake agiuga ni ngine kuiguana na Salva Kiir commanders ya muno makeyumeria makaugo na matire thini wa ndiro iriko riu gakiona bara ituraga ithiuruka otore Somalia ungirora kuma Somalia ria ambiririe nginya ria kwa na elementa wa Islamic courts waninaga thina na ngurubu imwe ngurubu ingi na ikaumira ikauga yo tia ho kadiro kauga thondeko na thirikari riu tukoragwo na nyamu twitaga vicious circle kana cycles of violence and conflict ku bururi-ini hi niki tungika twita bururi nigetha ngai icithire bururi witu ni ugeretio toguo turauga na muno makiria ni undu oguo tariu turageria gutwara thayo thiini wa Somalia no wega tumenyo na ithui ona mabururi maria mangi maturigiciria koromen magi mena ngai ho icio mena cio ona ithui ti ati tutingi kurerio ni ngai ya ni ukuririkana 2008 ni twaina ngai hani undu wa ithurano na riu ningi twerekeire ithurano 2017 na ithui tuhana tandu ale maruraga thayo twaikia maitho ni turona tutingiuga ati tutigukorwo na ngahiha kana ngahiha itingiuka 2017 tondu ihe ithurano iria twina cio wacirora mbere ni ukuona campaigns ni ciambiririe already na riu turari horo almost 2 years to come na wacoka wathikiria miario ire ratahuko ni aregani kana aria nao marenda ite aria mari thiini wa makaunti kana aria mari thiini wa national government wetia waite ni uronania matira wetia na njira ya thayo maretia na njira ya kwenda kugia na maundu maria mangituma aria meku matikahote wira nigetha makona gitumi gia kuga kire kingituma mathuro akoneta aregani tamariko hihi ni merio bituge tariu aregani hate speech tariu hate speech hate speech ne kindu kioru muno tondu gure ka hate speech riria mwaria tariu ni tugaga kuri andu matakorwo mari ordinary citizens mundu Raila Odinga is not an ordinary citizen mwario mwe wake ni muiganu gututhura maundu maingi muno mundu ta president ndake nake ti ordinary citizen riu ni turagiri tukona andu aya warora twina situation igire twina thirikari irageria kuruta wira na nirutite wira na ithiete na mbere na kuruta wira wega na twina mungethaniro uria ungienda thirikari ndikarute wira tondu yaruta wira ni makaga wa kuga 2017 na aria me hau kuringana na gatiba matigire thirikari ni yaruta wira riu gakiona ni andu eri uyu ni arageria kunyita kuguru na akiu ni ararega kunyita kuguru uyu akarehe Eurobond akarehe ki nigetha attention ya development ya here njira ya development yukeno engi kungiaga mangiaga kuhota na njira icio cieri tugathii thurano with a lot of tension tondu mbere
aria marenda ite ni makamenya mahota guciaga na mangi yana sense ni magaciaga kiria mangienda ni kwambe kuharaganeka na guthukane no ri mundu gitwa cira ri balance yo kana kuiganania kugukagira hatondu wa mbere no nginya bururi oro wothe uri na democracy ta bururi wa Kenya ri no nginya uko na thirikari na no nginya uko na mwena wa mung'ethaniro na mienene eri ina ihoto makiaria na makihena mawoni mao mienene eri ina ihoto cia kwaria cia kuheana mawoni mao kiria riu kiagiru ningi ni gukoroho ni referee na referee ni honge iria cikiritwo ni thirikari iria cia guthikiriria we urauga atia na we urauga atia thini wa Kenya honge ici ni ta National Integration and Cohesion Commission NICC NCIC National Commission on Integration and Cohesion riu itongoretio ni mundu gwito Ole Kaparo ruhonge ru ni ruhonge very important to ruhonge ru ni ruwagi ru kurohedi ciothe rugithikiriria andu uria marauga na rungiona nwaria kaundu kangirehe ngahiha magiru ni guteka action na ihenya muno na nigetha ngahiha icio tigatuke ni ku escalate ruhonge ru ni ruwagi ru ni gukorwo rugitwirania na ciama cia giuteti ni mararumirira mawatho ni mareka maundu maria uria kwagiriire akorwo matireka mama wani otene kana mateka action yotene tutanakinya haria ruhonge ruru ni rutungiwa rwina challenge as at now tondu wathikiriria no uraigwa andu no maratahika maundu matari mega warora uria rwihariirie ni undu wa kurigiriria maundu maria mangi ukarukaria ni ithurano yetu nacio rita riri ni ithurano very unique tondu twina timu nene muno ungirora all the principles cia mung'ethaniro if they don't make it this time they have no other chance na koguo no nginya magerie juu chini matigirire thirikari mekatia na yo thirikari ire ikuo na yo ni andu ethi na marageria kuruta wira juu chini matigirire ni mekatia ni macio ni maoni mari andu mararuta ni mona makiri na kihoto gya uthi na mbe na kuhoto ni marona na yo ara maruga riu do or die kana ni gihindi ya kahindi katia meruka riu ithui ma Kenya no nginya tukorwo twi very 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 careful no ria turathikiriria na turahandu andu aya na muno makiria ni turoria mbeu njithi riria kwagia ngahiha na I will give you a very simple example kungigia ngahiha ona thini wa county government in a given county government kugia ngahiha county government yore gwika ndihota kumagana na nja guthi gwethera andu augia kuria whether my industries maria mangi ukamarehere mbeu njithi mawira ndingihota kwaraniria na national government na njirire agiire nigetha kugie no kuria thini wa county government yo riu gakiona nayo mbeu njithi irira huthiro miaka itano igithira igakorwo ruhare kiri atia yari riu nita kuga atiriri riria turauga riria turashangiria anene makirwa nita kuga turauga ni twetikira kurugamia utongoria no kuria witu for another 5 years na 5 years icio cingi ukaringi na kutwambiririe ninge ngahiha ingi na igakorwo another 10 years koguo ni kuonania gwi county igakorwo cie thutha 50 years from now no hawa gweta handu iri gukorwo makihuthirwo nigetha makorwo magitumura ngahiha ri rimwe ni tukoragwo tukimera tulita atongoria nginya memerekia na andu matiganite ati ndugetikire kuhuthirwo ni muteti na njira ni mahuthagira nayo ni ateti ni kuheo mbeca makiruthi imwe ki undu muna no rimwe ni harituhaga tondu andu a matina mawira matiri na wa gwika no mundu ni aheo ciringi 50 kana ciringi 100 rimwe eruthi unjikire ona mundu ucio namo no ahote kurega gwika undu ucio agiko dari undu areka andu acio ingimera ingimahe advice de mere ciana cia Israeli citangiomireirie miaka 40 weru-ini kuhutana kunyamarika matigiakinyire weru-ini uria makinyire na mbeu njithi ingimera kiria mararia ni kiega mawira ni njui ni maguna ni turaruta wira na hinya muno ithu aria tukoretwo twi maundu-ini macio nigetha kuraibereti andu ethi na nigetha mone mawira no ni ngwira kumera ndagika imwe twoe thimu turahurirwo kuma kuria mwena wa mai mahiu kuhana atia Inoro TV Nekiro fikuma mwena wa mai mahiu ni ndani ikie mugeni muno ni twageirika muno ireke njuri kiuria kimwe tu eri uria Oro yo wawathani wa matura magavana na senators ri kurikana na woni wa mugeni witu ni arona uhoro ucio ni wena hote kikwete no hote kurigereria para cia itu cia thutha wa ithurano Oke njuri atiriri nigukiikaga atita riu atongoria igari na andu othe na andu akorwo na thayo meru rwa gavana
Gavana ena hinya, for example, ni kwa tuka gahe hamwena wana ikulu. Gavana ena hinya wa gutuma thigari kana ena hinya wa gutuma kana thigari cikika wale gahe hahadu. Thengio muno nikiro kuma mwena wa mai macio. Thengio muno. Ado magadi na mbere na korera sisini na horoni ya Inoro ni twa horero thimo igire mogo to wa Boiku mana Ivasha ko hana atia. Jetako Boi. Ni Boi. Ndera kuria mutongoria ndereri. Moria. Niki kiruna independent institutions in Kenya. Niki kiruna? Independent institutions in Kenya, pero ya etongoletio ni independent institutions in Kenya. Okay. Etongoletio ne ole tukwano. Nere ke etongoletio ere ha ye ya kora. Todo gutire modo yo anyizo. Kana monyo ya paulo maria makoleto nekikite. Mono atongoletio. Tonto igwe mwana ngenda ko modole dio kana mwana wa thirikari. No modo alikagira na kuti mtaji kodu na pau. Noli agi porone muta ka maudo mauta ku majinani. Aika gevei no na ko porta ke hapo. Regio mono. Neke gutale na wikana. Asante sana. Thengio muno. Mbere atucoketie giki kia uyu watuhurira wake rini utombe tucokie kire kia mbere. Barorio akuragia horo wotongoria. Arorio horo wa gahe haire ire ku gatagati-ini ka ma senator na governors na ma deputy governors. Wa mbere muthenya uyu turi guku Inoro ni ngwenda kwamba kuririkania ma Kenya. Ati constitution ira twinayo ira implement for the first time in Kenya. Na tondu ira implement for the first time in Kenya. Kuna maundu maingi mari andu marakorereria meru na mataroi. For example, senator esiragia rigi no gukorwo ari munene gukira governor. No ni arakorereria katiba irauga niwe munini kana niwe wina mahinya manina nini gukira ki gukira governor. Deputy governor nake ni hindi araria rais rigi dai na mahinya maingi kuria uria arakoretwo agikatia ageciria. Kwoguo ma Kenya na mbere ya joketi kiure kiu ni magirwo kwamba kumenya ati ni magirwo kurome very patient na the implementation ya new constitution na maundu mamwe maroneka tondu ni hindi turathi kuo tutiari kuo no ta uingirite ruwe utari uramenya ura rurikite. Some of the governors, some of the senators, some of the deputy governors utire mundu ngiuga nioi ruwe ura rurikite ura arakoreria riu na ithuĩ amwe turi rutere-ini no tuonage ta gwi kuhuthu no mundu aingira kuo nilio alika amenyaga complexity kana mathina maria meku kwa maoni maku hihi tulio hauri kama hiki gia transitional authority kwa maoni maku nikirutite wira uria wagirire gutigirira utongoria ucio no akorwo kiuma thirikari ire twari hau kabere guka mutataro wa devolution ni uthite na mbere na njira o ringire ke thirikani andu kaigi tuonaga maundu maria matekikite no ti maria mekiku ungiuria bururi witu gutiari na structure onemwe ya devolved governance na ndoya niyo mathire mashinani kuambiriria structures kuambiriria mitaratara yo no ikorwo etari very good no tuge so far so good transition authority ne rutite wira munene na ithui aria turarora uria kurathi no uria turarora horo wa thayu wendi witu ni mongerero ihinda nigetha mahote guthii na mbere na kurutania wira na magavana na magavana matikone tari kuniniro maraniro mahinya ria mararutania wira na these structures ni mone ni kuheo maraheo kamweke ga kwibanga ga kubanga development into the areas or ria hena mundu nginake urageria ku mediate between the government and the national the county government and national government no so far so good na no juge ni marutite wira na ni mageretie thegio muno hari uyu ugiretwo boy kuma kure mwana wa Naivasha arori horo wa independent institutions ciama ici ikoragwo ithondeketwo ni katiba na ni cirugamirire cio nyene ciama ici ithondeketwo ni katiba na ni cirugamirire cio nyene na amwe itu na ithuĩ turigago kiria gitumaga mage kuhuthira magego maria mahetwo ni katiba magaikara tandu matari na magego magaikara tandu maretigira magaikara tandu mataramenya ati ni otwihokete hari utongoria no hari uthondeki wa bururi witu no ndimorie na muno makiria ruhonge ru ndagweta wa NCIC ruina responsibility ne muno thini wa bururi uyu
ruhonge ru ni rwagiro akoro tiruhe mbeca njiganu ni thirikari no njurie thirikari emenye ati no twake kiria turaka tukahagura na 1 second na ngikoro wika undu tungika turigiririe gukaya kwaguka kwa miaro ira turara muthenya wo muthe ya maendeleo then ingiuga thirikari icoke oho emenye what budget needs to be given to this particular structure where national integration on national commission on integration and cohesion. National committee on integration and cohesion NCIC ile tongoretio ni oreka pamwe tutikaiguage ati maraga gwika maundu ni tono ni magire mbeca nena no korwo ri kiama giki kumariria kianjiriirio ri kuria tongorie meho matiganite magwetetwo ukinya ha tukinyite magwetetwo magikuruhanio na miorio ngirehe ngahe ona tungi magwete na ingi muno no ukinya ri guti mutongorie ona omwe uri wahingurirwo thitango no horo cio gathie na mbere akanyitikana na matina ringi agaikio ngono horo cio ni utumite maundu maya makoro magathie na mbere andu makona ona ndanyitwo guti undu ukoroke ha le vujuge ona koro twina structures structures sino gyaithie ciaranirie na ikoro ikiaraniria na nigetha ihote ku implement mandate ciacio national cohesion on integration and committee on integration and cohesion no mathie mauge mundu ngania mwario ria ratahukire mucemani muna ni ukumatara thitango mego kioyo guo mathi gwa Kiraito Tobiko munene wa thitango cia thirikari na kiarore mateta maria maheano ni NCIC wira guo mwene one wira ucio kana ni muiganu wa kutwara igotine angiona wira ucio ni muiganu au twara igotine na no turaigwa honge icio ciothe ni nyumura tutangathira mathina maria mekuo ati nginya magoti maitu no tukorwo tugicirira uhoro wa corruption umuthi ni kauru tutage twagio no take very seriously ati mwihoko witu ni magoti maitu nangi koro magoti maitu no makoro matitu ti na imani namo leu handu hanie ndona kauru karahitiria kana ndirahitirio nako handu ha guthi gotine ukona ndu nio matikaga action by their own toni magire imani naki leu ruhonge rwa NCIC ndwahota kuruta wira waruo Kiraito Tobiko nake arute wira wake Kiraito Tobiko arute wira wake atware igotine ria kuruta wira wake wone andu aya mari twacoka riu hare tukirikiriri mundu gitu wacira ri tatutaririe niki tungika turi taruriri turi ta bururi wa Kenya nigetha tugacirithie thayo ni turi na maundu maingi tungika na tondu thayo naguo umanaga na mucii no nginya we mbere ya wikirite thutio wikirite mwambe muiguithanirie na mundu waku kana umuthi ugutinda na thayo kana ugutinda ugitwira ari angi mata kana kumena kuruma ari angi tondu ngiaga thayo kuma mucii uguka ukurehe nginya wabici riu no njuge thayo twambe tuwethe na tuwethe kumoro kuria mashinani na muno makiria nyende muteti na tutirakiaria uteti muthenya wa muthi no ni njugaga ona riria ngwitia giti njitagia giti ngimenya gondu umwe kwina andu mathurito na mena mandate ya 5 years na andu acio ni njagirio ni kumahe kamweke ga kuruta wira thengio muno tondu ingia kumahe kamweke ga kuruta wira and I'll give you another example and na gupandu ni mathikeria wega muno tondu ndi muteti na ndi murwiri wa giti no ni njugaga uria wikuo angiaga kuruta wira na hinya andigire kanyamu karia ngoka na ninjoerere adi value karia gakahe legacy thiini wa matuku mako ni ona ndio mukura nini na riu kira ndirenda ni gutiga legacy thiini wa bururi uyu nake angiaga kuruta wira ngathi kuhata barabara kwambiriria wira wa barabara o riria njagirwo ni guthi gwitu nyambirie gwa kama boarding school nyambiririe kurora ko ni mathina ta magwitu turi andu ma mucere ni ndaingira bunge gwenda mbe aruta mawira maria manini ma mucere na ndaingira bunge dina cap 347 ile turitie mandu mamwe na thina na yojiki atia kira riu ura ndego ni atiriri andu acio maretete ni metikire bururi one witu turetie ite nigetha tuongerere value no angikorwo we urenda giti ukegune we ambotige na ikorwo we uretie giti nigetha uthina mbe na kuura uria wikuo ni gukorwo kiruta wira muthi na bururi Thank you muno ni utucerera ko tukereria oro wigie thayo muthenya wa muthi asante sana thank you muno gikeno giakwa uthina mbe na kujiria ruriri na nigetha tuhote kugia na thayo especially 2017 thank you muno 2017 tukorwo na thayo tondu bururi witu wi handu riu ungituika icon thiini wa Africa no tutigwitikira horo no ucoke thi tungiurekereria thank you muno
Nitago muriki wa mucokiano tugoto ikinya muthia titu ya muthenya wa moyo tukereria uhoro wigi thayo tuna mundu gwitwo Wachira ni akoretwo kiruta wira na USA dakigacirithia uhoro wigi thayo na tago ku bururi ne nginya mabũrũri maria turigainie ririkana okaige tugikwiraga ngikona mawoni ria ndekirie kana nginya mundu othe ungienda gukorwo ukiona guku kwa Inooro tukotukereria maundu matiganite o twari ko tukia namba itu ya ndumiri ni 22 kana nginya namba cia rimu iria tukaheaga hiko ciothe ni atwako tukianjiriria ndereti jitago muriuki wa mucoki orege gwendere wira ri mukaru tukuhariirie mange maige urikani wecamani na Ken wa kuraya hamwe na munoni wa mukirishi handatha mona nginya thaa 3 tukumanyithie mange maige.